Bwana Yesu asifiwe sana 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 sana. Nidamugeithia o ringi muthenya wa umuthi na nikwenda kumunyita ugeni thiini wa tabarira ino itu ya kunda tumai. Tugakena ni tondu wa gukorwo nawe muthenya wa umuthi na tugakena ni tondu wa Ngai gutwitikiria tukugaire kana tugukundie tumai. Njitagwo Pastor Milkah Njambi na ndi muhonoku Kristo wa Ngai ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Umuthi ndenda kunyita ndungata ya Ngai Pastor Allan Macharia umuthi atuike wa gutukundia tumai. It has been long since utukundia tumai. Urari leave urari leave wira wakwa urari wa kunyita ndugeni. Thank you. Karibu sana nigetha muthenya wa umuthi utwire ngoro yaku itari atia coke utwire niki Ngai agutumite nakio. Amen. Ngoro yakwa ni njega ina thayo mwathani ni ahonoketie na kahe kirigiriro kia muoyo ni undu uria watugenera muthenya wa umuthi. Njitagwo Pastor Allan Macharia ndi muhonoku na Jesu ni murata wakwa. Nigenete ni tha ciake ni wendo wake ni utugi wake uria ukoretwo wi munene iguru ria uturo wakwa na ngakena muno ni tondu uhonokio ni kiheo kia goro muno. Ndiwe kana andu aria honoku ni mamenyaga uguo ati uhonokio ni kiheo kia goro muno. It is not easy and it is not ti uguo na ti undu muhuthu muno mundu kuruta wira wa uhonokio umuthi mwaka ugathira miaka igathira. It is not just like that. Huthikaga hinya na guoko kwa Ngai. Uguo ngiri mwega na ndina thayo. Karibu sana. Amen. Thank you so much. Nigukugeithia muthikiriria na mwiroreri wa tabarira ino ya kunda tumai muthenya wa umuthi. Ndirenda twarie uhoro wa mwanya muno na wa bata muno uretwo kuhinga murango wa kuhingwo kana kwirigiriria kana kwirigagiriria kuhingwo. Kwirigagiriria kuhingwo na kuhingwo niki njukite kumenya kuhingwo ri kuhingwo ni hindi ria mundu ti kuhingwo kuria kwa guthii bara kuhingwo kuria kwa ugithii bara ukahingwo kou no uremwo ni kwigiririria kou ni uthii wega ni ugitembe wega ndukahingwo no kuhingwo kuria ndenda kwaria uhoro wakuo ni kuhingwo kuria kwa tugiikarania na andu tukiaraniria na andu ni twikoraga maita maingi muno tukihingwo magituhitiria ya githungu irauga closing the door on offenses. Uguo kwirigiriria kuhingwo na hingo ciothe ugiikarania na andu no nginya ugakora ni wahingwo no ri kuhingwo kou tondu kuriukaga hingo ciothe na andu agutuhinga twinao o muthenya twinao hingo ciothe ri undu uria mwega muno ri ni we ugerie uria wothe ungihota kuhinga kamurango kau gagacira kau ga kuhingwo nigetha ona wahingwo ri ona warakario ri we ukaga kuhingika we ukaga kurakarika. Ni riria wahingwo ukaga gwitikiria ngoro yaku kuigua ruo ruu. Good. Ukaga gwitikiria ngoro yaku kudwell kana guikara tu o undu-ini ucio uria andu maugaga no eng'ania ni anjikire no eng'ania njikire no eng'ania ugire tukegiririria gutura o hau tondu atige gutura hota gutu. Yes, very true. Jokita kumenya kana kuriaraithia atiriri hindira mundu wahingwo kuhingwo gucungagiriria kindu gitagwo marakara. Uguo ni undu no wahingire ngirakara na ngituika mundu murakaru na ngitura ndi murakaru. Another thing irumagirira wauma hau ha kurakara kana ha marakara ni kindu gitagwo maruru. Machungu. Na macio nimo moru muno. Kwa Kiswahili ni machungu, kwa Kiingereza ni bitterness. Na andu aingi muno ni makinyitio hau hetagwo bitterness. Hau haretwo ha maruru ni undu wa kindu gitagwo kuhingwo gukirehe marakara na mo marakara makirehe maruru. Uguo marakara ri mangiaga kudirwo namo matuika bitterness. Yes, yani ungirakara no kwendu marakaraga yani ukinyo karigwo niki agarakara umuthi na rucio no murakaru okeno murakaru. Kurakara ni gwitikiriku nginya ni kirikaniro na gitigwite ndukana kurakara is inevitable. Yes, ni undu utangihota kwigiririria ndungihota kwigiririria no wigiririria guikara marakara-ini na makiria muno guikara wina maruru tondu waga kwirigiriria kurakara urigagiriria hau hetagwo ha maruru ukagia na maruru.
Riria ukona mundu ucio wakuhingire, riria ukona mundu ucio wakuhitiirie, riria wona mundu witanitio no ucio wakuhingire, ni undu ni waregire kurigiriria marakara ukigia na kindu gitagwo maruru. Riu he kindu kwe handu hangi riu harigagiririo ni maruru. Thutha wa bitterness kana thutha wa maruru hagiaga kindu gitagwo rumena, hatred. Ndona mundu ginya mundu hana mundu ucio wahitiirie kamumena, ukamumena muno no kagia na mauru. Ndona mundu ucio ngaigua ndambururukwo ni maruru ta ingigera ngero. Mundu muhingeri, mundu muhinge ni mundu mugurarie, ni mundu wina ironda, ni mundu mutihie, ni mundu wina maruru maingi muno. Mundu muhinge na mundu witikiritie, mundu wina ruo. Kuhingwo ni mundu hingo ciothe akoragwo na maruo, hingo ciothe akoragwo na maruru, hingo ciothe akoragwo na mathire, ni tondu ni agire ni aregire kuhinga kamurango kau ga kwirigiriria kuhingagwo. Ngwenda ngutara wa umuthi ngwire ati Ngai ni akuhete uhoti wa kwirigiriria kuhingahingagwo, nona wahingwo ona warakara ukaga gukinya hau hetagwo ha mathire, ukaga gukinya hau hetagwo ha maruru, ukaga gukinya hau hetagwo ha ndiendaga kuona ng'ania, ndiendaga kuigua ritwa riu rikigwetwo, ndiendaga kuona mundu ucio handu, ndiendaga kuona mundu hana take, ni undu wa maruru macio na ni undu wa mathire macio. Na riu ri ndi uria tugwika tondu uma ni ati gutire mundu utari wahingwo, na uma ni ati thaici gutire mundu utari na kamurigo akuite kabande nikati nilifanywa, niliambiwa, nilitendewa. Either ni ugikura ni aciari yaku, ni sister yaku, kundu wandikitwo wira, andu mwathomaga nao, watu wamebebana fio mena makururetie ta turera ngima ya maundu ndekirwo, maundu nderirwo. Na nikio twenda kwaria kiugo giki tondu njukite kumenya ati ni kuri na andu aingi muno umuthi me thina-ini, ni kuri na andu aingi maragerera umuthi, ni kuri andu maragerera wagi wa wira, ni kuri andu maragerera wagi wa athuri na wagi wa atumia, ni kuri andu maragerera wagi wa ciana, ni undu wa kindu gitagwo bitterness iria turite nayo. Mundu ora hold offense ni kumaanisha ni mtu ambaye hana kule kusamehe ndani yake. Yes, utweka offended because you refuse to forgive and to get it go, to let go. Yes, oguo ri undu uria uri guteithia kana kiria kiri guteithia ni hindi iria wekwo uru muno na marakario. By the way, marakara kaingi marehagwo ni riri kana kuhingwo kaingi kurehagwo ni riri, mundu wa gwika undu warakara kana mundu waria ciugo ciaku handu waria miario igukonie handu, mundu waria against you handu, tigua andu makiuga ni gugutema either gutemwo kana kwaririrwo ka gucinurwo, ni araririe ndeto ciakwa kana kurumwo. By the way, ni kuri andu haha marucite arata na njira iyo, ni ndeciragia ni murata wakwa no ngithie ngikora anjaririire akihinga ngihingwo ni ndiendaga kumuona, na hindi iyo ri ni murata mumanitie kuraya muno, no kaigua mundu akiuga ni ndiendaga uhoro wa arata. Riu kuma hindi iyo ni ndiendaga uhoro wa arata, ni njikaraga uguo tu, mwana wakwa niwe murata wakwa, muthuri wakwa niwe, ni undu wa uria ahingirwo. I just wish Ngai no aguteithie kuhinga kamurango kau getagwo ga kuhingwo. Ona wahingwo ona warakara kuu ni gwitikiriku, reke gukorwo no kwa ndagika iyo tu, kana ukinye handu gutwike atiriri nie mundu ona nginjita kiugo kiriku njiguaga tari kungeithia ni ona ingĩigua thiro ciakwa iraririo ku na iraririo no nie njiguaga tari karugano ndiraheo kana karugano ndiraganirwo ka marimu, tondu ngoro yakwa ri ni ndehumbire gako ka uthingu ngoro-ini yakwa ati ona ingĩigua ki gitingĩndihia, ona ingĩona ki gitingĩmakia, ona ingĩrwo atia ndũngĩndihia na ndũngĩmakia, tondu ni ndetikirire kwihumbaga koka Ngai ka uthingu. Kau niko turaria uhoro waku tugwika atia nigetha tukinye hau ha gutwika atiriri ngoro citu riu itingĩkwazĩka kana itingĩtuĩka offended kana itingĩgurara, tondu uma ni atiriri maundu ma gutuguraria mari okuo, andu a gutuguraria mari okuo. Tugwika atia nigetha twigiriririe? Undu wa mbere uria mwega muno na wa bata muno ni gutwika kiugo gika gia Gikuyu kia being calm. Ndio kiugo kiega gia Gikuyu ni kiriku? Guikara wi mundu muhoreru. Guikara wi mundu muhoreru. Ona guthia atia? Ona gwathia atia? Ona kwirwo atia? Ukahoreria ngoro yaku. Yani kujicontrol. Kwijicontrol utwika mundu calm. Wehorera.
ona warumo hau life tuika mundu wa kwabururuka kana gwakanwo ni kana kuhiukirwo ona kirikano ni kiregete oguo uhoro ucio wa kuhiukagirwo uhoro ucio wa kwambarurukagwo ni marakara tiga kwenda gutuika mundu wa muthemba ucio ni ugukua na ihenya mundu wa Ngai ni uguthatia cioneki ciaku nyingi ni uguthatia iroto ciaku nyingi hoya Ngai akuhe utugi muiganu wa gukoragwo hingo ciothe wi muhoreru hingo ciothe wi mundu tarakanwo ni marakara hingo ciothe wi mundu tarakanwo ni mathire tondu uguo niguo Ngai endaga undu wa keri na wa bata muno ni kindu gitagwo twaria uhoro wa guikara wi muhoreru being calm guikara wi muhoreru na he undu ungi wa bata muno witagwo good overlooking offenses kiu nikio kiriko na gikuyu nikio gwethaga na gikuyu ndaga overlooking ni gutua undu ndunahanika ni gutua undu ndunahanika overlooking in another words we can say ni kuignore gutua undu ucio ndunekika gutua undu ucio ndunahanika tondu kuhingwo no turihingwo niguo njirega kuona riri kahinda gatari kuraihu mwanake handu harari na igongona fulani mwanake ngwiciria gacagacaine ya uria watongoragia igongona na mwanake wiho na mundu umwe wiho ri hakigia na ngucanio icio kana kaundu gekika kana turatakaga gwikika tutikaga gwikika tu ukore mundu ucio ni anjika uru mundu ucio ni ahinga no mundu ucio ngwiciria ndahingite kamurango kau agia kanone ni marakara ngwiciria wiki yothe maundu maria aragia social media ni kuitorora maruru na mathire mundu ucio rekikire kana kaundu kau karekikire uguo niguo turaria uhoro waguo tondu riria waga kuhinga kamurango ga gwakanwo ni mathire kana ni marakara uhinguragira ngoma mirango mingi muno no giragiriria irathimo ciaku nyingi muno hindi iyo wahana uguo kana hindi iyo watuika uguo he mutumia umwe thiini wa kirikaniro ungenagia muno haha niho ngurikia naho korwo no uririkane mutumia wathire gukora Kristo handu kana gukora Jesu Kristo handu akimwira ni ekwenda amuteithie mwana wake ena ngoma thuku na ngoma njiru akienda mwana wake arutwo ngoma iyo njuru Jesu Kristo hindi iyo ri mutumia ucio arikia kumwariria na kumwira uria arenda ri this is the book of Mark chapter 7 verse 26 mutumia ucio arikia kuhe Jesu mathina make na kumwira uria endaga tathikiriria verse 26 uria arauga the woman was a Greek born in Syrian tuthomera ni guthomera na ihenya iyo verse 26 the woman was a Greek born in Syrian Phoenician. She begged Jesus to drive the demon out of her daughter. First let the children eat all they want, he told her. For it is not right to take the children's bread and toss it to the dogs. Oh yeah. Ocio ne Jesu Kristo wali aciugo icio kuri mutumia uyu amwira atiriri niiri mwatoria ndinaguo no wa ciana no andu aria njui no andu aria honoku acirika akwa aria metagwo akwa no nie ndingioya mugata wa ciana he ngui na njira nguhi Jesu etire mutumia ucio ngui mutumia ucio ari na kihoto gia kurakara mutumia ucio ni ari na kihoto gia kugia bitterness kone ni no ndakare kwanja ni kumenya riri no uyu uyu ti mundu oguo ni Jesu ni muru wa Ngai uyu ukite kurehe honokio uyu ukite gutukura uyu ukite guteithia andu thiini wa thi ngima no ndathi ndamukora ndina thina anjira ndangioya mugata wa ciana he ngui uguo ni kuga ndangihonia mwana wa ngui uguo ni kumaanisha umuthi uyu undu ucio wari muritu muno umuthi umu gutire mundu ungitiria ngirwo no gutire mundu ungitiria no ta thoma hau kianda uria kirikaniro kirauga uria mutumia ucio amocokeirie Lord, she replied, even the dogs under the table eat the children's scraps. Nona icokia riu icokia riu rironania riri mundu mwenyihia icokia riu rironania mundu mwenyihia na kunyiha kuu niko turabatara kugia nakuo undu wa keri uronania mundu mugi mundu wina hakiri ciake ni thaka na ni mundu focus tondu mundu rako offend ni mundu urenda gutua
guko demoralize guko shokia thi guguturia na gugutihia no tathikiriria ura Jesu amucokeria hau nigetha turikie naho Jesu amucokeria atia Jesu amucokeria atiriri then he told her for such a reply you may go the demon has left your daughter. The demon has left your child. No igua ni undu wa icokia riu wacokia nario thie riu mwana waku ni ahona oguo ni kuga atiriri Jesu ni kurana arorire akiona mutumia mugi mutumia wina meciria matheru mutumia mwinyihia ona arakario ndanarakara ni kiugaga thiini wa Proverbs icokia riega ni rihoreragia marakara icokia riega ni rihoreragia marakara good reply mutumia ucio agituite ria kuhinga kamurango kau kama thire na marakara agitua ndekurakara atumire amukire kiama giake haha ni kuri andu magite kwamukira ciama ciao ni kuri andu magite kwamukira athuri ona atumia ona ciana ciao ni kuri andu magite kwamukira mawira ni kuri andu biacara ciao ithukite no ni tondu ni maregete kuhinga kamurango ga kuhingwo kamurango ka marakara kamurango ka mathire na maruru mundu ucio turaga na mathire mundu ucio turaga na maruru nikio kigiritie kiama giaku gigukinyire na hari korwo muthe watu itua uge kuma muthe ndire kindu gikahinga ndire mundu ukahinga ndire mundu ukandakaria ni ndatehaneria mathire na maruru na wone ogaruruku ukigia no kioneka kuma muthenya wa umuthi thiini wa ritwa Jesu keturikiria hau tugathi na mbere muthenya ucio ungi yarokurathima na arogwika wega muthi ni uraturuta maundu maritu ni maya nimo twitaga maritu tondu maundu mangi ni hinya gwikora mundu akimeka no kiugo kia Ngai gitwiraga Kristo ni atuteithagia gwika maundu mothe so Mungu akubariki sana kinya hindi yo ngi uthio giturutaga nigetha ona ithuĩ tuhote tukwaria icio kiumia giki giothe mutego-ini ucio rekei tuhoe Ngai witu mwega ni twanyiha ni twaguteana ni twagucokeria ngatho thengio ni gukorwo hamwe na ithuĩ thengio ni gwitikira Jehova Ngai wa matu-ini muthenya wa umuthi turie ruhi-ini rwaku metha-ini teithia ngoro citu mwathani Ngai toria waturuta na kiugo giaku kwaga gutihika kwaga kuhingika kwaga kurakario ni maundu maria maritukoraga cigitire mwathani ni mwega ritwa-ini ria Jesu nikio twana twitikie amen. God bless you so much tukirikiriria ni tukwenda gucokia ngatho muno ni tondu uria mukoretwo mugituthikiriria na ni tondu uria mukoretwo mugitunyitirira na no turathi na mbere na kumuririkania ati twina project tureta ya mawe moja project ya gwaka nyumba ya Ngai ya gwaka nyumba ya ihoero hari andu a Ngai maricemanagia nigetha makahoya wanyita itemi riaku na niĩ nyita riakwa na ũrĩa ũngĩ anyita riake andũ nĩ kũnyitanĩrĩra andũ nĩ gũteithania njiguaga mũgĩkũyũ akiuga ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ nyambe njokie ngatho nĩ tondũ arĩa othe makoretwo magĩtũnyitĩrĩra Ngai wa muoyo aromarathima o kũrĩa guothe ũrĩ Ngai wa muoyo arokũrathima no njage kũmũgweta na marĩtwa no we unyitete itemi woete thimu yaku gatuma Ngai arokũrathima no na rĩu no tũrathi na mbere na kũmwĩhoya twĩnyihitie mũno ati mwitikire gutunyitirira mawe moja project ihiga rimwe tu ni ciringi 30 tamaka ciringi 30 wahota ari tuhe meri wahota ari tuhe matatu wahota ari tuhe rori imwe kuringana na uria Ngai akuhotithitie na kuringana na hinya uria Ngai akuhete na weka uguo Ngai ni egukurathima uguthie thiini wa tene tugutuma akiria biseo hau uguo hena pay bill number ni ya Equity 247247 uthie thimu-ini yaku M-Pesa pay bill wandike 247247 wakinya ha account ni tumitumite hau bica yo ni ukumiona kana namba yo ni ukumiona 911327 911327 325 sorry 911325 na Ngai ni egukurathima. Thank you so much.